Kigomano kia mugwanja gia thingira wa iregi kiarĩire ikundi citarĩ cia gĩthirikari, honge cia thirikari na atongoria matiganĩte mweke wa kwarĩrĩria ũrĩa mbara ya ungumania ĩngĩhotanwo. Kuma kiugo kia mbere, wĩra uma atĩ nĩ kĩronda gĩkoretwo mũgongo-inĩ wa thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Virtually every high-profile corruption case that has gone to court has either been delayed by a temporary stay or has been permanently stopped. Issue number one is the collective sense of helplessness that seems to run through all our public institutions. Rũhonge rwa igoti rwamũkĩrire ũrugarĩ kuma kũrĩ ofici ya mũnene wa watho, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na mũnene wa ũthuthuria. Kwa ihinda rĩa mĩaka 7, igoti rĩtuithanĩtie macira 198, makĩria ma macira 600 marĩo igoti-inĩ, na kwĩgucia gũkũ nĩkuo kũrahotomia mbara ya ungumania. Who releases people on bond here every day? Who does? Si ni nyinyi? What does that got to do with me? We must modernize our laws and processes. It is a shame that in this century, we still record our proceedings in longhand. Who is the giver of the bribe that is alleged to be in the pocket of the policeman? We must begin to do that in all our institutions, in our universities and colleges and other places. Mũtongoria wa bũrũri ndauma na ciugo ciotana kũrĩ maobitha ake arĩa mehoketwo mbara-inĩ ĩno. Akĩitũrũra ngoro, President akinyĩrĩirie atĩ ofici ya mũnene wa watho, mũnene wa borithi, mũnene wa ũthuthuria na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, ũndũ ũmwe na honge cia igoti na kũrũa na ungumania nĩ cimũtiganĩirie na ndangĩhotana mbara-inĩ ĩno arĩ woike. We gave the mantle of this country to one person, who is the president. And we hope that you will answer that if these people cannot perform, then what are you going to do about this? Mimi silindi ufisadi. Ni nyinyi mumeshindwa kufanya kazi yenu. Kenya has made some progress, some things have happened, but the truth is not nearly enough. Yeah. At the end of the day, people do need to go to prison, and there need to be convictions, and there needs to be progress, and it needs to happen quickly for the future of Kenya. Ungumania nĩkĩo kĩruru kĩrĩa kĩhumbĩrĩte maũndũ marĩa thirikari ya Jubilee ĩkoretwo ĩkĩrahĩra. Harĩ o mũbango wa thirikari gũtiraga gaceneni ka ungumania. Arĩ ta njĩra ya kũrehe kĩhonia, President augĩte atĩ harĩ na bata gũthondeka mbũtũ nũmu ya kũrũa na ungumania. No kĩũria kĩa nũ ũkũiguithania ofici na honge cia thirikari mbara-inĩ ĩno, no ta irebeta rĩa nĩ mbĩerĩ kwĩ gwĩkĩra nyau ngengere ngingo. Guy, anyway. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.